thirikari imeoza Azimio yasema riu kwa kahinda gaka nĩ kũrĩ na atongoria arĩa makĩrĩ mwena wa Azimio matongoretio nĩ Raila Amolo Odinga. Nĩ ndakora mũndũ ũgwĩtwo Martha Karua oro ũndũ ũmwe na Eugene Wamalwa mũthenya wa ira thĩinĩ wa obici cia Capitol Hill nĩ mararĩirie mũingĩ na marakiuga atĩ rĩu thirikari nĩ ĩkoretwo ĩtekũhingia maũndũ marĩa yabangĩte thĩinĩ wa manifesto yayo, na igũrũ rĩaguo rĩu gũgakorwo kũhĩngĩcanĩte, ũndũ ũrĩa makoretwo makiuga atĩ nĩ mũtũrĩre wambatĩrĩte mũno. No nĩ ndagĩkora atĩ atongoria aya nĩ marĩria a Kenya matikae gwĩtĩkĩra gũkorwo makĩhinyĩrĩrio nĩ thirikari ya Kenya Kwanza na matuĩke atĩ no gũkira megũkira. Rĩu nĩ kũragĩtuĩka Kenya nĩ maremetwo nĩ kwĩyethera ũboco wao wa o mũthenya, na demokrasia ĩgatuĩka atĩ nĩ yanangĩtwo na ĩgakinyagĩrĩrio, na ĩgatuĩka atĩ rĩu mũgarũ na ũrĩa tũkoretwo mĩaka mĩingĩ kwĩna mathĩna marĩa matũgũmĩire. Ici cia karatathi-inĩ gaka ka mbere ka ngathĩti ya Taifa Leo, na nĩ hakĩrĩ na kabica ka andũ atatũ makiarĩria mũingĩ mũthenya wa ira. Kuma hau reke twambe tũthiĩ kũrĩa kwa dondoo za hapa na pale, nakuo tũmenye ũrĩa gũikarĩte nĩ tondũ wa gũkorwo na